hĩndĩ ĩngĩ. Oguo tu. Mũndũ wa marũrũ maingĩ no mũhaka aherithio tondũ ona wa mũteithia no mũhaka ũgeka ũguo o rĩngĩ. Nayo nĩ thimo cigana? Nĩ thimo 19 kamũhari ka 19. Ũrĩa akĩndũmĩra haha tiguo. Arauga atĩa? Tathoma. Atĩ thimo 19 kũrĩa wega gũtiagĩrĩire kĩrimũ. Thimo 19 rĩ ndĩnayo haha. Kana ti thimo nĩ ibuku rĩngĩ. Thimo tareke ũthome. Tarora yandĩkĩtwo. Andũ gathome message ĩngĩtiga ĩyo. Thimo 19. Nĩguo? Na thimo 19 na njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa marũrũ maingĩ no mũhaka aherithio tondũ ona wa mũherithia no mũhaka ũgeka ũguo o rĩngĩ. Gĩtigane neyo reke tũthome Thaburi 133 mũhari wa mbere. Thaburi 133 mũhari wa mbere. Thaburi 133 mũhari wa mbere na twĩhĩke. Thaburi 133 mũhari wa mbere na ndona he bata ũkonfirmaga. Thaburi 133 mũhari wa mbere. No nginya nyambe exit nĩgetha hote kuona kĩrĩa ndĩrenda. Thimo ici cianyuka mutigore American phones. Thaburi wajira tuthie thaburi kile. Thaburi 133 muhari wa mbere. Mwagura thimo cia Korea ri. Muhari wa mbere. Kona thina mu. 133 muhari wa mbere. Ni uhoro mwega atia na wigikeno andu a mucii umwe guikaranagia maigua-ine. Thank you. Oguo tu na noguo Mr 50 plus ametuma. No githoma na githungu yugaga behold. How good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Kabisa. Ati ni uhoro mwega atia na wigikeno andu a mucii umwe guikarania maigua-ine. Ta nyumba ya mumbi na gikuyu. Ni uhoro wigikeno atia. Mungikorwo mwe kindu kimwe andu aitu. Na ni uhoro mwega. Mungikorwo mwe kindu giki kimwe. Muikare muiguaine na mutaithanagia. Ni uhoro mwega atia na wigikeno. Pleasant. Pleasant. Wigikeno. Iyo twatumirwo ni Mr 50 plus uria wako uria Thika. Umuthi twina Richard Captain Kongo wa Muigai. Muthuri wa kiama riria rigaguku he undu twatigirie ndienda oke arekererie aririe andu aya metagwo Agikuyu. Yes. Aririe nyumba eno ya mumbi niguo amihe uhoro. Good. Na ni itha ria thaigiriri tukwari uhoro wa mirimo ya nda tutiarikirie na hecira tarikirie gucokia twina clinical officer ogitwo Gesho Wambui. He undu utanangenia we Daily Nation na nie ni ngugo guo ndita mu Kenya. Njorogo Agithĩnji tarora headline ya Daily Nation iratwira off the hook. Nikuga atia the hook. Uguo nikuga atiriri wahonoka ciarera. Undu uyu ndungenetie. Mundu uyu wehaetagwo Okoth Obado. Okoth Obado ari governor wa maita merĩ kũrĩa county ya Migori na county ya Migori ikoragwo kũrĩa South Nyanza. Gũgĩtuĩka nĩ arũma tũthendi twitũ ciringi bilioni 2. Nderio citagwo boys, 2 boys. Nĩ arũma mbeca cia bũrũri, mbeca cia mũingĩ, athia agũra indo nyingĩ mũno atonga mũno. Na kuratika acokire koguo agicoka gukigĩa mwaki kwake ofisi indo iria ciothe cingĩonanirie kana nĩ worũmĩte tũthendi tũu kana ti weri gũgĩcigĩcinwo na ikĩhĩa. Nĩwe worũmĩte tondũ nĩ etĩkĩra no macoka maiguana nja thutha wa tent thutha wa hema na harĩa hama-inĩ maiguana na EACC atĩ harĩ icio rĩcokia ici gwatika EACC nĩ yaria nake keheri-inĩ gwatika tukweheria cira witũ no nawe tũrĩhe mbeca iria tũngĩremwo nĩ ku explain. Nĩkũratika mbeca iria mũndũ gwĩtwo Okoth Obado angĩremwo nĩ ku explain kana unexplained wealth cirakinya milioni 235 na ngiri 600 no iria rekũĩrwo aiyĩte nĩ 2 billion. Njoroga nĩ ta ngũtunye ngiri 20 njoke gũcokeria ciringi 2 na ningũkatĩrĩ ngũkangũre twarĩrĩria ngũna 3 ũndũ ithake ngiri 20 ngũtunyĩte twendie no ni twari thie njera igoti ne ndetekete ne gotunyete no ticio rauga no ne gukuri haitha ciringi 3 haya I mean ukogwo riu andu maiyage bururi macoka magasettle out of court na EACC Njoroge tuiye bururi pio iturie pio EACC yokari tumucokire ha thutha tuiguane kwina miraũ igucokerio thirikari na kwina migunda igana ona igucokerio thirikari no nero tutu
kire atigwo nakio nikio kinene hau atire haya hau kianda niturona anake itu na iritu itu ra turarikanire mara atire kindu acoketi hau good aya me haha thi ni anake maretwo Gen Z. Gen Z ni kuga Generation Z na ni anake itu na iritu anini me farafara na ruma raiga ati muthi ni meguthi na mbere na guthi na mbere na maandamano kira tumandu makurirwo maitho na marorwo ni atia bareka kama ule ni tondu kurati kama raimira farafara na matire na mundu uroneka ta aramatongoria hena ndituge ciandikitwo cia Brothers Tragic Tale. Brothers eri Peter Kimanga wa miaka 35 na mũrũ wa nyina Kevin Mwangi wa miaka 32 mahenirio ni mundu warugamaga kuria Karimoni ward kuria Juja mundu uretwa Wanjiko wa mahenirie ati ni akumonera wira Dubai. Wanjiko akinengerwo ciringi 400 ne Peter ne nyina wa Kimanga na Mwangi ethere anake ya wira kuria Dubai akeneo ciringi 400 na Wanjiko yo arugamaga kuria kuretwa Karimoni Juja nego kwira makinya Dubai uria gwathire tukimuragura tondu anake aru matire muoyo oi haya tuikere gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard na iratwaririo horo wa siasa. Kiama kia UDA ni gigukua. Haya mukorora nako. Au inyue. Yellow. Yellow area joy wega ni yakira gwitagwo Borussia Dortmund. Twitaga Yellow Wall. Ado UDA muguthi nako. No Yellow area joy ri. Yellow area joy. Ni rangi citwa wanga ikoni. Yellow area joy ni yakira gwitagwo ri Brazil na kirabu kingi gitagwo ri Borussia Dortmund githaka kuria ligi ya Germany. Haya ruki ama kiu kia Yellow ri. Mundu gitwa Jackson Madago. Ari governor wa Singishu. Na niwe senator riu. Ni agenagia muno muthuri ucio tondu anjirie ndukanagia siasa mahuri-ini. Ni ukurwara. Na ukurwara turonda twanda. Kiama kia UDA kwathi ati Njoroge mwacemania. Kuratika kirefa. Kirenda kwiyunura ta nyoka. Gituike kindu kingi. Nono ria nyoka iyunuraga ngothi igate ngothi iyo. Wikiyunura yuke kindu kingi. Kiria gigutuma nwigire ginya nirambire kuigwa mundu gwitwo Mudavadi kiama giake KNC ni araninire. Ruge keigira kuratika ati the announcement was made at State House where it was agreed to fold it up and start a new outfit. Ni guthondekwo kiama kingi kiria gigakorwo gikirwo rutu akirugama nake 2027. Na Mudavadi ni akonina kiama giake. Nangi kitagwo ANC mathondeke kiama kimwe. Ndeto ciario Gachagua atari kuo niki. Ndari ku State House Karira. South Africa. Atumuosa aratumiro South Africa. Ui, ndari guku South Africa. Kurachirwo atari. Kurachirwo kureta no State House. Kurachirwo kiama kia UDA ne gegweka atia? Ni gekwehera. Ruto manyitane nao. Na Mudavadi. Gachagua eko. Gutinario State House Gachagua kuo. Ndara South utaranyita South Africa atumirwo. Cio aringini ara mafosa. Mudavadi erwo ukaihenya tuchire tunine kiama. Tuthondeke kiama kingi atana coka uyu. Kama ukagikasiasa ithia na tondu we niwe nyonaga wi fura dira. Dukana cige. Tuthomere mo. Agenia. Na ni wega muno ni ndu aguthi na mbere guikarana ithuĩ reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ iria thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. Ambunge nĩ mambĩkĩte cikaro cia kwarĩrĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, cikaro iria cirambĩrĩirie mũthenya wa ira rũcinĩ. Ambunge aingĩ a Kenya Kwanza nĩ maranyita mbaru watho ũyũ makiuga atĩ mogarũrũku marĩa maratabanirio mũthenya wa iyo nĩ mekũguna a Kenya. Ĩndĩ ambunge a mũng'ethanĩro maugĩte atĩ maũndũ marĩa mareheririo no manini tu na marĩa mahithanie nĩmo makũhatĩrĩria kana mekũritũhĩria a Kenya mũtũrĩre
ona makiria. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rina horo cio makiria. Bunge ya kĩbũrũri atinda cikaro-inĩ cia kwarĩrĩria mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũrĩa ambunge ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza monekete kũnyita mbaru mendekithia maya na gĩkĩro kĩnene, makiuga mawoni ma mũingĩ nĩ marĩkĩtie gũkuruhanio na icunjĩ iria irĩ na gatithio ikeherio. As I stand, Mr. Speaker, I just want to thank the Committee on Finance for work well done, doing a thorough job and listening to what we have communicated to them and acting of them. I support, Mr. Speaker. Abunge a mũng'ethanĩro moigĩte riboti ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũtemanio nĩ ĩrĩa ĩrĩ na mogarũrũku marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira, ĩndĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio no ĩrĩa ĩrĩ na mendekithia marĩa mararakĩte mũingĩ. And I hear Mr. Speaker talk of that the tax proposals of 2023, it's like they have been reduced. Mr. Speaker, the bill that we hold in our hands, the bill that we read has not been amended. And the bill can only be amended here. The proposals that you did yesterday at the State House can only happen here on this floor. Those were just a press conference. So refer to the bill as it is and refer to the report. Abunge a mũng'ethanĩro moigĩte kĩrĩa kĩreheririo no kĩndũ kĩnini tu. Ĩndĩ mendekithia marĩa maroneka kaĩ matarĩ na ũritũ nĩmo marũrũ makĩria. Ta rĩendekithia rĩa kuongerera maguta na ciringi 7 rĩrĩa rĩteheretio. What has happened is that we have concentrated on those ones that were very clear. But the real intention was to do what this committee has proposed. That suddenly, after we think that things are okay, they increase RMD, road maintenance levy, road development levy, and the import duty. That is what the intention was. The committee recommends an increase of the levy pursuant to Section 3 of the Road Maintenance Levy Fund Act from 18 shillings to 25 shillings per litre on all petroleum products. Abunge a thirikari magĩtongorio nĩ mũtongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti marauga woni wa Akenya nĩ ũthingatĩtwo na mamwe ma magoti marĩa mendekithĩtio marĩrĩhagio tu o indo iria irauma nja ya bũrũri. Honorable Speaker, when the eco levy was introduced on sanitary pads and diapers, Kenyans spoke to the Finance Committee and said they would become expensive. The committee emphasizes that this levy should exclusively apply to imported finished products, therefore safeguarding local manufacturers. Abunge a mũng'ethanĩro morĩtie thirikari ĩtige kũrehe mendekithia ma kũrarakia mũingĩ na kũritũhia mũtũrĩre wao wa o mũthenya. Hata paka ukimpiga paka ukamfungia ndani ya nyumba, paka atakung'ata. Imefika wakati sasa wa Kenya wanaanza kutufuata sisi na messages zinatumiwa mpaka rais. Mheshimiwa Speaker, hii Kenya watu wameamka. Mheshimiwa Speaker, how do you even imagine bringing something like taxing bread, even if it is as a joke? That is a joke carried too far. That is a joke carried too far. You can crack those jokes elsewhere. You can find a situation where the young people have burnt the country based on your joke. Try those jokes elsewhere. On matters sanitary towels. Hĩndĩ o ĩyo ti abunge othe ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maranyita watho ũyũ mbaru. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba agĩtongoria harĩ kũregana na mendekithia marĩa maroneka kũhinyĩrĩria mũingĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Yes. As a member who wishes to speak on this. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya mĩrũrũngano ya kũregana na mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna nĩ nyitĩtio Thing'a kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa mbeũ njĩthĩ maratindire makĩrũrũngana kũregana namo. Wana thengia ya mbura nene kũringana mwena ũcio, mĩrũrũngano ĩno no ĩrathire na mbere na mũthenya wa ũmũthĩ rĩu. Mbeũ njĩthĩ nĩ mehĩtĩte kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge gũthing'ĩrĩria ambunge kũteanĩria. Horo tũraheo mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Gĩchimũ Joseph. Mwaki ũrĩa ũrakirio mũthenya wa ira wa mĩrũrũngano ya kũregana na watho mwerũ wa kĩgĩna, mbeũ njĩthĩ arĩa marananio ta Gen Z matinda gatagatĩ ka mũciĩ wa Mombatha. Anake mambĩrĩirie mĩcemanio barabara-inĩ ya Moi thaa 2 cia kĩroko merekera barabara-inĩ ya Digo mbere ya kũingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Central na kũrĩa mahamũrithirio na kũrĩkĩria mwena wa Mwembe tayari. Today I'm not here as Sheila. I'm here as a Kenyan. Hatuna violence. We are fighting for everyone hapa. Ati sahi shamba zote ni zao tuna list. Imekuwa nyumba. Pad Karenyamu jana ulisema unatumia tampon. Tutaona.
if you have power or we have power. Na vijana malikokote mko in every cities in this country. I am asking you to rise, Gen Z, wherever you are. Kama unanisikia walai, I am asking you all to stand up. Thegiwana banene ya maafitha a borithi orodomwe na mbura mwena uyu arorongania matigireire ndumiriri yao ni yaiguika igie watho wa kigina na mwario umwe makinyitanana na aruna ao kuma ituri citiganite. The youths are doing what is right and what our constitution is asking of us. So you see, the demonstration have been very peaceful, and you can see there's nothing has been destroyed, and the youths are still protesting, and they are asking for their voices to be heard because they know what this finance bill is going to do to them as youths. Sisi tunasema kuwa wananchi wamechoka, vijana ni wakati wao. Hakuna chati cha wakareketwa wala nani, hawa ni vijana wadogo, wamesema enough is enough, wamechoka na hii nchi na wataikomboa nchi yao. Kwa hivyo vijana Kenya nzima wamesisumuka na mambo bado. Muthenya wa rucio niguo gaturuka uhoro kari na mbeu njethi mehariirie kuingira cikaro-ini cia bunge kuhinyiriria abunge matikagaria guikiria mutaratara uyu kura. Handu-ini ha Inoro TV niye njitagwo Gishimo Joseph. Nĩwega mũno Gishimo Joseph ahũranĩri ihoto cia mũingĩ o road mwena atongoria kuma ciama itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa gũikia ngono arũrũngani arĩa maramenagĩrĩria watho wa kĩgĩna mũthenya wa iyo. Maugĩte matirĩ na mwĩhoko na bunge ya bũrũri gũkũ makĩũria bunge gũteanĩria watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩ wothe ndeto ĩrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya aruti wĩra wa mũingĩ Francis Atwoli areganĩte nayo. Ikua Waboshi na ndeto ici makĩria. Kurumirira mirurungano iri iragomeire mucii wa Nairobi gutetia mendekithia mawatho mweru wa kigina. Atongoria kuma ciama cia giuteti guku bururi-ini matongoretie ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka oro undu umwe na huraniri ihoto cia umundu nimeyumiritie niguo kumenereria ndeto ino. Haki yao kikatiba kipengele cha 37 kufanya maandamano bila kufanya kuhujumu yeyote yule. Haifai polisi kutumiwa kufanya vile wamefanya jana. Yale yalikuwa maandamano ya amani na hakukuwa na haja kabisa ya polisi kuhusika kuumiza watu vile wamefanya. Ahoreri ya ihoto cia umundu rungu rwa iburi ria Concerned Citizen Movement CCM maugite makiria ma andu 300 ni maraikirio ngono mugaru na watho kuona mari na rutha gigatiba rwa kururungana. Wao watu sio wahalifu, wao ni peaceful protesters. They are concerned citizens. They are not criminals. Turoria thirikari andu acio marekererio matari na kindu marekererwo matari na cira marekererwo tondu ni wiyathi wao wa kwiyatha uria wi katiba-ini marahuthagira. Mahinyiririe wona watho uyu wahitukio no meguthie na mbere na kururungana kuona a Kenya matiri na mwihoko na bunge iria iriho. Nchi akisema hataki kitu vile viongozi wengine hapa lazima rais mwenyewe amsikize. Lazima warudishe hiyo bill kwanza iangaliwe tena. Musitoke kwa bunge mpaka muangushe hiyo finance bill 2024. Nikitoa 2 na niwacha 5 nimekusaidia. Sasa watoe kila kitu, hatutaki kuumwa na chochote. Ushuru inatuma itolewe in total. Mwena wake mutongoria wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra Kotu Francis Atwoli akiuga ndaranyita mbaru aria marahura watho uyu wa kigina, akiuga ni watho utangiteanirio. The government also from the beginning, this is not a new thing. The president said he will not borrow. Tutajenga hii serikali na nyinyi watu wa mkokoteni, watu wa bodaboda. He did not hide. He said you will be part of this system, which happens elsewhere in the developed world. Ni ateti kuma ciama itiganite oro ndomwe na huraniri ihoto cia umundu aria merumite kigina kuga watho wa kigina ndukuhituka na wona wahituka matirugamia mirurungano ino. Handu-ini ha Inoro TV kuma mucii munene wa Nairobi njitagwo Ikua Waboshi. Na nĩwega mũno Ikua Waboshi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩngwenda twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ ũkũmenyithia atĩ kĩama kĩa ANC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ nyabara wa ndũrĩrĩ ya Mamĩnĩsta Musalia Mudavadi nĩ kĩambĩrĩirie gũkũnja kĩbarĩ kĩingĩre UDA. Icio tũkũmenyithio nĩ mũndũ wĩtwa Rwa Nyambura. Reke twambe tũikĩrie.
break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Ogenda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda utari na shira ukakwa Mawega Company Limited. Ogenda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ogenda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Nindakugurira mugathi wa hiki. Niguo. Angĩkorwo we nĩ ũrenda kuona, thiĩ ũhingũre mũrango wa thutha wa ngari ndĩ wĩigĩte hau. Nĩ thengio mũno vi. Nega muno nĩ ndwa gũthina mbere gũikarania na ithuĩ. Kĩama kĩa Amani National Congress kĩrĩa gĩtongoragio nĩkĩo ANC na gĩtongoragio nĩ nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi nĩkĩambĩrĩirie gũkũnja kĩbarĩ na itanya rĩa kũingĩra UDA. President William Ruto agĩtũgĩria itua rĩa kĩama gĩkĩ augĩte nĩ atĩ rũrũ nĩruo rũcio rwa gũthiminda ũritũ wa ciama cia ũteti bũrũri-inĩ. Handũ ha gũkoragwo na ciama nyingĩ ciĩna meciria mawatho na mĩtaratara iratwarana, no ĩndĩ cikahũranio nĩ mĩthingi ya icigo kana thiomi. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura na ũhoro ũcio makĩria. Thama ya nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi kuma kĩama-inĩ kĩa ANC kũingĩra UDA koretwo ĩkĩarĩrĩrio na mĩhehu, no rĩu nganja ciothe nĩ ciaũrĩtwo nĩ igongona rĩa gũkinyanĩria thabarĩ ya gũkũnja kĩbarĩ kĩa ANC rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi. You can be penny wise but pound foolish. Politically, ndugu na dada wa ANC, let us not be penny wise and pound foolish. Let us be part of a bigger formation. There is absolutely no reason for us to run two parallel parties that have the same thinking, they have the same mind, they have the same formation, they have the same orientation. President William Ruto akĩhĩmbĩria itua rĩa Mudavadi na kĩama gĩake augĩte atĩ mũthingi wa ciama cia ũteti bũrũri-inĩ ũgũthimindĩrwo wona ciama iria ciĩna meciria mawatho na mĩtaratara ĩratwarana ciaingĩra iburi-inĩ rĩmwe handũ ha gwĩtĩkĩra kũgayũkanagio na mĩthingi ya thiomi na icigo. And I am committed to making sure that we change the politics of Kenya so that political parties into the future do not represent personalities. They do not represent tribes. I am satisfied that with President William Ruto, you are in safe hands.
the safe pair of hands that have been referred to by the party leader. The alternative would have been to be quiet and to let you go in wilderness. That would have been highly irresponsible of me. Mũrũgamo wa Ruto na Mudavadi ũhĩngĩcanĩte na watongoria aingĩ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũtũgĩria rĩciria rĩa kũmba ciama nyingĩ cia gĩtarũ kĩa gatagatĩ iria cikũnyitithanio nĩ ngwatanĩro ĩmwe ĩrĩa yagĩrĩire kũhũthĩrwo kũhũranĩra matanya ma gĩtarũ gĩkĩ. Atongoria a Azimio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ marĩkĩtie kũmba ngwatanĩro ya haki, o rĩrĩ arĩa me thirikari-inĩ no matiganĩire matongoretio nĩ mũnini wa president marerĩkana atĩ makoretwo ndũnyũ magĩetha kĩama kĩrĩa mekũmba na magĩethere wĩtĩkĩrĩku gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. And the journey we are starting today is a journey that takes courage, msiuziwe uoga tena, and a journey that will put us in power beyond President William Ruto. The merger should not be an end in itself, but a beginning of a new era of collaboration, innovation, and progress. Thama ya Mudavadi ĩrĩgĩrĩirwo gũtuthũra ndereti ona makĩria tondũ yũkĩte rĩrĩ meharĩrĩria ma ithurano cia kĩama kĩa UDA marathiĩ na mbere. Gũkoretwo na mũhuhu atĩ kwĩna mũbango wa kwahũrania gĩturwa kĩa mũnini wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kahinda-inĩ gaka kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũnini wa president maita mana, na Mudavadi araroragwo igũrũ ta ũmwe wa arĩa mangĩheo gĩturwa kĩmwe. Kwahũrania gĩturwa kĩa mũnini wa kĩama nĩ mũbango gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo gũkunderia uge wa mũnini wa mũtongoria wa kĩama makĩria kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwa wa Nyambura ndo wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩkuo mohoro magĩkorwo mokĩrwo nĩ cianda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uga yaku. Mathenge wa kabiri hada sola igĩthika mũno ndakuona mũndũ gwĩtwo Gregory Muciru ya handio na ndũkĩgĩthikĩrĩra hau na Masha amazing wĩ kũrĩa Gĩkomba kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩkomba kada he gwĩtwo Komba Munyĩrĩ gaithika mũno Masha, na rĩmwe nĩtũgũthikwo geithia maitũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtega, nĩ Gĩtega gaitega kana Gĩtegi nĩ ngũri kana rĩtwa wega mũno. Na mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Nginga nĩ ndakuona wĩ harĩa handũ he gwĩtwo Westlands geithĩria onjira citagwo minji cia Westlands mageithio the tego cagoro na Charles wa Sabasaba geithikira ro hau, na mũndũ gwĩtwo Mwalimu Weston geithika Boni gwĩtaga wa Mũcatha Boni wa Mũcatha geithika mũno na ũraiga nĩ ũranjĩra pole sana mũndũ gwĩtwo Boni tũgwĩtaga Boni wa kũrĩa Mũcatha pole sana ũranjĩra nĩ ũratigirwo nĩ your brother your younger brother gwĩtwo Steve Kamotho na mũkamũthika rũcio na mithe gakorwo kũrĩa Mary Immaculate Catholic Church kũrĩa Mũcatha na mũcoke mũmũthike kũrĩa kwanyu mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩambia sorry thengio mũno mũndũ na pole sana mũndũ gwĩtwo Boni wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũcatha. Mũndũ gwĩtwo Rĩthia wa Mathai geithika mũno no raiga ngũhanĩre pole kũrĩ family ya kũrĩ family ya Wanyĩrĩ wa Kĩrurumi Nyeri County Tatu Nyeru County nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Erastus Wairagũ wa Nyĩrĩ na mathiko nĩ ma Friday wake mũciĩ kũrĩa gwĩtwo Kĩrurumi kũrĩa Tetu county ya Nyĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Mũgawabida nĩ geithika mũno kũrĩa Gacarage wa Gacarage ya Kinyona no raiga wĩ sawa. Mũndũ gwĩtwo Macharia Peter geithika mũno na mũndũ gwĩtwo Budakana Christopher Gitau geithania na ũgeithanĩrie athuri othe kanitha wa Catholic kũrĩa mwena wa Ikino othe nginya stations na wanyonera ithe wa Kaniaru. Buda ici nĩ gũgũtũma ndagũtũma in person. Wanyonera baba wa Kaniaru kana ithe wa Kaniaru. Salimia huo mzee sana, ni shabiki wetu wa asubuhi. Ithe wa Kaniaru ndamenya ũguo nĩ igũkinyira. Haya mũndũ gwĩtwo Matirika gwaka gwothe geithikira hau na ngĩrĩkĩrĩria reke nyambe thiĩ harĩa YouTube channel ya Inooro TV hutie andũ erĩ atatũ nigetha no maigue matambũrĩtwo tondũ national andũ magĩtwĩroragĩra kugerera mtandao. Simon Ndungu geithika mũno ndikũgweta ũrĩa ugĩte koguo ngũthoma ndũmĩrĩri. And George geithika mũno mũndũ gwĩtwo Kenny Biri mũndũ gwĩtwo Shiruka Mam mũndũ gwĩtwo Nixon Boroa Ndugire Joy Sabena mũndũ gwĩtwo The Courier Official Channel geithika mũno ndakwena wĩ Atlanta Georgia mũndũ Kims Ford mũndũ gwĩtwo Jeff Kamso na mũndũ gwĩtwo Davy Washira geithika mũno andũ othe no nyitĩrĩre na mũndũ kũrũgamĩrĩra andũ acio the online tũkũmwĩta plumber mũndũ yo tirĩtwa rekenjerie mũndũ ũrĩa kũrũgamĩrĩra inyuothe Kahuho wa Njoki good morning wĩ kũndũ gwĩtagwo Kathmandu ni capital city ya bũrũri wĩtagwo Nepal
geithika no kunyirugamirira andu ciothe aria mari diaspora Kamau Kenjuke kuriwe nigetha huti andu aigana ona tutanathie maria mari ngathiti-ini ni weka wega tondu ni ndio haha horeire niguo na ni wagithwo ni Kimani wa Gacehi na no njetereire mananathi makwa wakuma kuria kuritagwo Gatundu kari maga mananathi ni ahea mananathi kwa ni kuri mananathi haya ni mega na ni top wa Gacehi nake na ni araruta wira mwega muno thibitari iyo hau itagwo igagania kou ri anafanya kazi ni ndaiguite kamuhwa thengio muno Njoroge wakireherwo mananathi macio ri kuma Gatundu ri ugakindirikana ni nyendete mananathi ni kindu kiega koja kwina riwa ri ona kwina rugari ungirina nathi kai mwiri utagicanjamukaga muno ona ni mathondekaga nda ni dawa njega ni dawa ya nda asante ni twageithio ngeithi cia bata muno haha ni mundu etagwo Masha wa Ngoigwa ari kuria thiko nake na arauga ndari na uru Mankush aroiga ugithoma Bible ya ifuku ni tofauti na ya thimu ni message ya gituma na thengi muno Mankush tutie na uru twina thayo muingi utindie wega Joe Modia ari kuria Ruiru arauga Ruiru ni marahuka na thayo na metereire uri iguru rikuga no ni atuma thimo ya Gikuyu yugaga gakioha niko koi uria karina na aruthiririe matuine igwe iguru rikuga atia Kenny Baria wa Cactus Properties arajira goithia muno ari okuria bypass ya Kamakis chuma ya zamani Mheshimiwa Irene Washuka kuma kuria kundu gwitagwo Igwa Miti mama yao na rajirie tutigacoka kuga gicagi gia Kiamaina tukaigaga Maina Estate Kiamaina Estate ndari na uru no gethi cia rucina Daniel Kigoci wa Oimerine wa muona tumwita Mutonyi ari kuria Naivasha arauga ndari na uru wa Oimerire ena thayo Naivasha na ndi mwa andu aria monaga haraihu etagwo Mutonyi wa Imeri Kigoci wa Imeri na ucio ndungi mwaga riri ungiona wa Imeri handu ndungiaga Karanja wa Mushu ndungiaga Njugu na wa Heritage na ndungiaga mundu gitoka Kabira General uhoro ucio ni uhoro mwega CEO wa All in Circle Mr John Gathige geithia karucine na andu othe All in Circle ni mwageithio ni mundu gwitwo Kihoro Mr 50 plus Gacero wa kuria gogwitwo A+ Motors ndari na uru aruga Mungu ni mwema kila wakati tembea na Yesu amen tembea na Yesu amen tembea na Yesu amen haleluya amen Professor Paul Kefisho ni mukritene neratwendithĩria muthenya wina kirathimo niguo Professor Paul Kefisho HSC QBE Ajib na independent thinker no na rucio ngejera murata wakwa ndigukararia Kefisho ni murata wakwa is a good friend he mundu etagwo wa Magui wa Magui aikaraga Naivasha anjira kama utageithia Njoroge muno wa Madogs wa Magui na wa Magui ungikona gachiwa wa unjire gachiwa wa ka mundurume ka njamba ni kwendagia ngui ngũcia areraga akiendagia ungigwa gitwa wa Magui ri ni kuga ariaga ki ariage yani thukuma akakuhana ndagitari Karanja wa Naikuru ndagitari Karanja ndagitari Kamau Dr. Kamau Alanet acokereria na ngathĩti Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikie tutire na itheruri director tamuhyo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Timia wothe ukinyetie miaka 38 kinyona kuria miaka 58 kiu nikio kihinda kia menopause. Maundu maria Ngai abangĩire mundu uyatigagirira ni amuhe no angikorwo ni gutunyana umenye kindu kiu ti giaku. Thikiririe no thikiririe wega Ngugi ndukagerie gwita Nick na Nyambura hari ma interview macio mako. Joroge nĩ twĩrĩra-inĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ no rikana mũrata itũ etagwo Jomo Ngai ũrĩa warĩ wa KNUT ũrĩa warĩ wa Nati athire America arĩ kũrĩa US. Salimika sana our brother thengiũ Jomo Ngai nĩ wa kũrĩa Thĩka. Yes nĩ atwĩra tũkĩgeithanie Thĩka. Yes America ĩrĩ kũ mwena ũrĩkũ nĩ mũnyitithania na arata akwa me kũrĩa Seattle. Akoragwo Jomo Ngai tuned in from Washington State. Washington. Okay. Nime ukimenyana kuu. Ni athi ha mundu etagwo Jobiso ko na wira munene muno wa nyama kuu Seattle. Athi ha Jobiso. Karaja. Jobiso ni wa kuma Limuru. Ni mamenyane hau niho gikuyu kiriaga kahutiro. Ritwa riu ringi riake ni ririko? Karaja wa Jobiso. Kuma Limuru mako kuu America. Kuu Washington, Seattle. Na mathukume Pio muthukume na kiria muona mutikaria murika. Dora ni mbeca nene muno ya mundu kuria ika. Ucio na mukindu kagicagi muririkane kaba gicagi. Na mugiuka kuma America mukahure athimu ngamu airport. Nigetha ukamaura. Gatheti ya Daily Nation ya turokeria ndeto ati uria wari governor wa kuria kundu gwitagwo Migori athire tamu igire etagwo Okoth Bado ri ne macira maingi muno mundu uyu Okoth Bado ni arekũagĩrwo ati ni arumite tubesha twa muingi tubesha we tumata 2 billion nyo ndingiwa ni gwekwirwo wa githinji to ni aretekiria gucokia imwe uguo ni oete aracokire areka uguo arathie arera andu a EACC ni twaririe nja wa hema ni mbeca muranjira imwe murengwira ri reke ndimwiriria ndirona ta ingikorwo njiite kana indangeta gutariria na iria nie ngucokia ri hari bilioni cigere ri nie no ndimunengere tuindo twakwa twa ciringi milioni 235 na ni tuoka mugunda ke haria Roresho gaciringi kanyumba ke haria Roresho ka milioni 40 kanyumba kangi akite ka ngorofa igire gaikaragwo ni andu makomborete akite ka room bedroom 2 bedroom 20 ka ciringi milioni 57 na ngiri 600 kau ni akuneana ndina ga float kage ke ha Nairobi haria Greenspan ka milioni 9 ona ndiona kangi o hau ona kono ka milioni 9 ni ngomunengera kuria kuri toka magambo Kabuoro guku ne njirwo Kabuoro ni ngucia no kumwe no cia wa ruku ni Migori
ndina gaburoti ka milioni 10 na ninguneana guikara gogera nyumba jakete kuna ningumineana ndina tunyumba jakete twa 1 bedroom tunyumba tunana twa milioni 7 na 500 twi haria Suna ici tuguo yai nigucoka ndimunengera nyumba imwe ya commercial niti jakete ha ka milioni 14 haha Nairobi kundu gwitagwo Greenspan ndi handu ndakire kuria Suna tunyumba gwo twa biashara twitagwo Sunrise Center ndarumire milioni 88 ngia kana tuo ngihuthira gwaka tuguo yai ndina mirawo iri Prado 2 Land Cruiser imwe ni KCK 997W na ingine KCK na nona itoranite namba KCK cieri ukuo ri oe bilioni 2 cia muingi no acokie milioni 200 10%. Tondu kuratika atiriri ici ni indo iria araremirwo ni ku explain. Tondu rukira itoe kana ici ingi cia tigara 1.8 billion ri kana ni aratariirie kuria acirutire. Tondu nyumba iria yaigitwo maratathi ma account ni aikirio mwaki. Tondu mwaki ndumire na iguru. EACC iria kirugwe ronie ndingiona wira. EACC ni ragire wira tondu kuria indo ici igitwo cia account na kuria maratathi ma account no ria mbeca cia huthiritwo nigetha ingita ko inform kana ni ire kana ndaire ri. Yacinirwe kihie gitwika muhu. No ni aire tondu aragitikira gucokia niki. Gutakire na evidence riu. Ndigwe EACC aria mahuranaga na ungumania ri maraigire reke twaririe na igoti nja tondu kama ungiro ni prove ndaire ri na maratathi maria unge prove na mona ri unge prove nacio ni cia heire ri riu kiria kiroria tiriri who raised it actually wono tondu mwaki ndumire na iguru tambura no wacinire thito iria yari na maratathi makuonania wici wa bilioni 2 cia account ya Migori koguo ni raithi muno kaiguaga kundu ni kwahea tondu ka ni kaundu kangirumirwo ni gucinwo mwaki gutire mwaki umago Kenya ni kwa ma wildfire itigo ndirakwira no iguage riri ofisi ya Ngogoyo county ile tongoragio ni Kamau Akang'ethe ni acinwo Kamau akienda kweherera giti nigetha EACC yoka gutwiria kana ni waire mbeca ri cia mage woira ithe duona kuratika EACC sote ni gucaria racaririe ire igoti tondu twaga evidence na tutiri tugetha gucaria evidence ri tondu nyumba iria igitwo maratathi mana maiko mema woira ri it was raised tondu gutire woira ungeigwa digitally. That is a very good question. Gutire technology. Yes. Urenda kunjira county ya Migori ne Stone Age kuigagwo maundu mothe maigagwo mafairo maratathi ni medieval medieval whatever you call it kuthie ndeto inge njoroge page 3 page 3 horo wake twathakirwo kamuthako gatari kega na rimwe gwiciria maundu maria matuma akenya marakareka mauti mangi ni ta maya nimo maratuma mumo umire bara tondu ru reyuria atiriri mundu akaya 2 billion akero rihe 200 ma thate wo iyo yatuoni atia ati niyo nani kama no nyende kwandikwo wira gwa thirikari no nyende gutuika governor Daiya mucoke kiria Daiya ngucokia kiria ngwenda tikira mwanjite to ne to kwaria jine nyumba coke to kwariria na hau toiguana njoroge ne ta ngutunye tha ici ngiri 20 ngucokeria ci taru ndunya karamu gaka no ni gakwa wa ndunya ngiri 20 ngucokeria ci ciringi 2 na ati ni ndirathaithana tuthie page 3 waigua ndeto itari njaga cia ki ni wa gutuhe uhoro uyu ni uhoro wa kihama wandikitwo ni Simon Ciori na ni uhoro wa brothers igiri Peter Kimanga wa miaka 35 na Kevin Mwangi wa miaka 32 mekwirirwo wira kuria Dubai na makirwo makinya Dubai ni mekuona wira maririhagwo o mweri ciringi 150 o mundu nitakuga o muthenya ciringi 500 mami wao Jenny Duta akioya ciringi 400 akinengera mundu retwo Kenyan Fixer uria wa macaragiria wira kuria Dubai mathire Dubai kuri mweri wa kana mwaka uyu turi na mathire na visa etagwo visitor nigetha makinya kuu ri ndirero haha uthia na visa yo tari gucera ugacoka uria wa gwitari akamenya uria kugia na ya egutonyania kugwa kuonia uria kuhungura nginya ugia na ya work permit hindira makinyire Dubai mundu uria wamerite kwina wira mekuona no uria wanengerirwo mbeca 400 ni mami wao aretwo Wanjiko Juliana ndikane Julian kane Juliana Wanjiko niwe wari ameterere kuria airport kama makinya tonne tu na moka na visa ire ya gucera ri ni matirira mangiruta minayo Wanjiko uyu ri aretwo Wanjiko wa Maina ni arugamaga Karimoni Juja tene ni moko mumenya ni arugamaga giti KMC andu a Juja ni mekumenya nu uyu arugamaga Karimoni Juja akeneo ciringi 400 ni nyina wa Nakiaya nigetha amabange uria makinya Dubai mekuona ki
working visa nyamo ya kuruta wira maroma kuruta wira kama Wanjiko ucio agwa gite kia Juja ya Karimoni ri onake ni aimire guku agithie Dubai agituika wa kurutaga wira wa gutunya andu mbeca ati ni aramethera mawira na to andu arethera mawira aracaria andu aria metagwo vulnerable andu aria mahinyirikire maracaria kwagirithio turo wao andu aria maracaria wira tondu andu aria maracaria wira ni aingi tondu kwaria mari ni aingi maracaria wira na twarie Manjoroge ungejetia 100,000 nigetha unjoere mwana wakwa twarie ma no muri hage 150 o mweri ona milioni ni ngukunengera Juliana Wanjiko kuma Juja Karimoni ucio ni gwira uri arutaga wa kuhenia andu aito ekuria Dubai Simon Shirito no warikite rugano aragweta tena githungu Wanjiko relocated to Dubai to run a thriving racket targeting desperate job seekers ni arathukuma mbeca piu na kuhenia andu guku riu ri anake aya Kimanga na Mwangi wao ri maradi Dubai airport yao itagwo Jebel Ali mationire Wanjiko Wanjiko anosho another agent gwokire mundu ungi Wanjiko ndomerire na niwe wanetwo mbeca ni nyina wa ciana ici okira kimwe ya airport yakimotwara kuruta Jebel Ali andora maria Dubai no mamenye which is 35 kilometers south of Dubai Njoroge wa Githĩnji gũikaikara ri anake magire ginya gwa gũikara no na matoro ko Jebel Ali ri kuratika atiriri here the brothers were ushered into an abandoned dilapidated apartment at Jebel Investment Park na ni kundu kwirera irito muno Njoroge wa Githĩnji Mwangire Mwangi wa mukuru Mwangi wa miaka 33 ri aremwo gwitiria morito ma kuria Dubai stress wa ici marakoma street gia kuria ni kuri ta imagine wikoreta bururi wa ugeni nduri irio nduri gwa guikara nduri ni nako na kwi kirugari kige kia wana pio no na kirugari kiru pio na maisha matari mega mundu to ndamenyerete ri agikua a collapse umwe uyu Mwangi ambire age collapse agikua he died of a heart problem mami wa ori okiwa my son died out of stress and depression for being homeless no makiuma Kenya mari agima merito mathiko ma promise wa maundu manene muno merito meguthimwo ne wira ori mahega 150 tondu Dubai no guti mundu ngithura guthio na kama ungiro thi Dubai ni uguthie ndingima inoro ni kajikare guko wa Githĩnji ni waigua ndathi gwiki ni gwikara yani utari wira ni uguthie itari wira no ru de haha ri ni reke jikare no itari ri arafu ri reke gwire ma tamnya mati kwenda twendaga ona kuruta mbeca ta ici tondu ni thina uria ni waigua na tutikaigia atire kama gwete ndo ani gukonwo makoni tigukonwo ni mundu woka na riri na solution ya thina menaguo atake advantage ya thina uriku nwanyita kama u iguna kagia atire kuhenio mahenirio ni mundu kwirutira ugeciria ati mundu uyu uri yani aka atake advantage ya situation yaku era mamu anyu atiriri ciana cia kuigire ingi cioya thindi mani age 150 o mweri ri ngirisi magana mana ibe gucokena mieri 100 mieri iri 3 mbeca iko cia coka Njoroge ni mathie Dubai Wanjiko ni ora aya ni ehitha thutha wa guikia tubeca thutha wa kuneo 100,000 Wanjiko ora oya ehitha na ne iro mbeca icio 100,000 aneagwo igana gatagate ka mweri wa 3 na mweri wa na mwaka uyu Dutanu oroiga abiri akimutumira 50 akituma 120 agituma 130 cia mwico cia 100,000 na Wanjiko ni ara confirmira ngatheti ino atiriri ni ndatumirwo mbeca icio ni Duta no ni ndiatumagirwo ndimucaririe wira ni ndamanyithanagia na andu aria metagwo fixer ni mundu uria rukoragwo kuria Dubai uria guthii kumwoya kamonie kwa wira Wanjiko rio ri no igwa Mwangi ni akua Wanjiko rio ri enake niki ati ni Johi akure he died of alcoholism after he arrived in Dubai kakonywa Johi na aranywa Johi street aranywa Johi atari nake yakuri atari nako wa gukoma igwe na guturika kuria kwina Wanjiko ni kunene muno tondu orio ni gathiti ira muria cireka muri atiriri ni wekite diligence ya fix oyo uranengerana keto matikimwe wenu wo muri ni uri araugire we taigwe I cannot discuss much unless you talk to my lawyer haya ni ndigaria na nyuno mwari na wakiri mwandiki wa gathiti ona ndamwenda muno gwitwo ciuri era ciuri orio atiriri wakiwa no agitwara mundu Dubai na ni kumwonani na fixer we tondu niwe we ni na fixer oyo uri agiko fixer wetagwo Githĩnji ni umwe wega mundu ati ungimutrustira andu aku mabũrũri wa Kenya na matire magicamania amera atiriri igwe uturika I cannot discuss much
unless you talk to my lawyer. No, ona nira notice the tone ya ruturiko. Njoroge, riu mwagire tantu Kenya with Kimaga's body. Riu brother yake aracokire nayo na family no rarihire ciringi 770 kuruta mwiri wake wa Kimaga kuma kuria Dubai. Aka athikirwo mweri cigana. Kimaga was buried on June 5th. Ni wiki ira rathirire ti Wanjiko uraria na ruturiko ri. Wanjiko kuratuika mbeca iria athukumite kuma kuri andu a Kenya ni nyinge muno. Na kwi mundu ngiutagwo Waiganjo orire aga gucinda Juja Karimoni athire Dubai nikwa akonagira andu Dubai ahenagia andu ate gukwe na mawira maingi muno ndumira mbeca andu amwe siasa tiega na Wanjiko ri we ni ndona family no ya Waiganjo ni he family otwaro ya Waiganjo na ti Waiganjo Paul murata wakwa ni Waiganjo ngi agatumira Wanjiko ngirigana ria 10 ona dana heo kiria kwendaga ria githii haria kiria borithi ya Kiamunyu Kimunyu police station Wanjiko athitwo ni uria kire fearing arrest toni etigira kunyitwo Wanjiko refunded the money Wanjiko ni acokirie mbeca cia Waiganjo ni acokirie cia Kimanga na muru wa nyina Mwangi tondu Waiganjo igua ria kire I'm lucky I got my money back and escaped arrest at the airport because I would have turned up at the immigration desk with fake documents kogo nona wa uyo nani araniana nginya maratathi ki fake no aririkana tukari horo wa pastor onge nake wakonire andu 4,000 ciringi milioni 600 ati ne kumatwara ruraya mawira Waiganjo aneanite 10,000 na kanio maratathi ne Wanjiko no maratathi maya Waiganjo anengero magikara thi na family yake makira na atiri maratathi maya ari we uramona atia we Kamau mathi kurora ri mathi travel agents ana Nairobi meri maratathi mau makura neyo ungiakinya haria airport my friend ungiahurio tangi mahio riu ri nguri Njoroge maha tugwika atia tondu riri no mena ni turenda mawira no na ni werirwo he kundu kwi wira twarie ma ni thina ni muru ona ni ukombaga mbeca ni wendagia mugunda taru heire tu meho medire mugunda na uko Kisii maracokire ithere matari ni nako makihenio. This is a very important story na ni maundu twagirwo gufuatirira muno na ndeciria thirikari nere nyamu yetagwo NEA ni National Employment Authority na ndiko kwiragwo mundu wothe uthie kwa NEA urie mundu ura gutwara bururi wa nanja kana ni registered agent tondu tari registered agent ndungiheo maratathi ma gutwara mundu no ngitwarwo ni maratathi ni mundu registered na NEA ri thirikari no yote gufuatiria no ngitwarwo ruraya na maratathi ma Google aria matikenda kumenya na ni okuo matikenda kumenya ni mundu ra gutwarira American Border Patrol mundu ahuragio tangi mahio gutira kumenya kana gutioragio maundu maingi wonaga waikio kira no ko irore na njera cia nja ni njuru anga ukira cia guku kaba we guku ukira wija ndu guku ni ugucererwo riu raya no gucerera ni umenye andu aitu matire na mawira koguo mundu ayokerwo he kaundu he andu kuona kawira ona nginya mundu nethi yake ndia kiria nake that one I know mundu tikwenda ndaga no riri mama kaitumbitwo atia yani mundu no aria mbeca ciene ati ni arateithia mundu o fiu matiguteithia arateithia Njoroge majuke ngukoni ma yani ni ndietekagia ndeto imwe ura mundu angikoni uri andu ni yoru Kamau kwi mundu rakwirora ugu akarigwo agikwanjia hanigetha gukoni uguo no guo ikarite he mundu rarigwo ri angiota kuruta ciringi ona 5,000 kana 10,000 muhuko-ini waku na ni ndanakonwo I'm not immune to the page 6 I trust very easily no Kamau ndaona me I trust very easily na ni ona na juga ona wango ni ndungidunya hakiri ira irathukumite ici irariho but hari muciari tocio waruta 400 na nginya mwana wake akua acoka afoso kuruta 770 nigetha rehe kiimba koguo ni milioni na kindu na mwana ni akua na mwana ni akuire hathara iyo na ndire na mai no ndeciria mbeca imwe hau ringi ni gukomba kana kindu arendirie kia mucii kia family ti mĩciĩ mĩingĩ thaa ici kũringana na uchumi rohana na magoti marĩa mekuo mũndũ angĩona ciringi 300 cash page 6 turerwo atiriri tamenya no mũrĩnyitũkio tondu Professor Ndung'u arauga thirikari handu haceke muno thirikari ni irenda mbeca ndu akumanage economy na gukinyaniria development maendeleo mbeca wagithinji no murirengu mutingĩrica ona cieherio mugate mugucikora hangi na riu kĩrĩa thirikari ĩgwĩka ndĩkwandĩka andũ wĩra. Hiring in the public sector will be based on need, not the other way around. Makaiga atirĩrĩ, we want to work like the private sector.
no ona mukirutaga wira like the private sector minister wake gena ni gugutuma tondu nitutumitwo ni andu aria matwiroragira Kenya ni maraigua ruo rwa kurengwo igoti no ruo ruria mena ruo runene muno ati kurengwo igoti toria mbeca irahuthirwo Njoroge uria mbeca icio irahuthirwo yes uria mbeca icio irahuthirwo niguo muingi urenda kumenya yes riu Njuguna aranjira atiriri haha option iria menayo no anga makombire na matigukomba tondu makinyete mwisho wa gukomba koguo nigetha thirikari yone mbeca cia kurehe maendeleo ri na yone mbeca cia gukuria economy ri thirikari igwika ati ikuruta mbeca ku na ni akinyire mwisho wa gukomba no twike ati no twambe kwaga kuona maendeleo andu ona matira batara maendeleo thaisi mambe mahuthirio muturia nigetha maundu no tumeke next year guti mundu raigire ati maundu no mekwo nithu twambe twike maundu maria necessary maria me mabata maria essential no kuringana na omothe ni mabata riu ni mwihotore the government is in a tight spot taru kama ugekoro mushara waku raiga na kuriha gya kuria kunyua na ringi thibitari na githomo ri no wajie gwaka acha andu ngegia gwaka no wambe rugamie meko wambe rugamie maundu maria mangieterera ona ongeremwo ni gwikira ngari maguta ri ndumiendie ni yake taru Mukenya uria aratwirira thaa ici ndiragio ni barabara aragio ni thogora wa iguru wa muturire gya kuria gya kunyua na ugima wa mwiri mau mangeba marorwo ri na tutigakombe ri no tukorwo mwananchi angiota kurihirwo maundu mau no hote gukorwo tuona mbeca cia guthondeka maundu mau mangi mbeca icio nicio gutari thirikari nicio tari nacio ni nywe mwe nacio koguo nikio mugubangirwo magoti no na uguo murehereirio ati ndegure niki kireheririo riu ni rututu reke ngwire urito uhithetwo thiini wa nyamu ino mukuhinyirwo hatiri kindu murehereirio na kindu kingi turenda kirorwo Kamau na giki ni ngo kau ni gacoca kareheririo na ici ni ngwaria tondu haha twi ha nigetha twarie na twire thirikari Akenya ingi ni maranegena muno ni undu wa magoti mangi mahithanitio maretio mundu ranjia biashara ukaiguanga kwina license ya kina kwina license ya kina kwina license ya kina ugakoraga nginya licenses iciretio magoti ma tiga duty tax heria tax Kamau iciretio sitagwatia licenses na kina kiri cina goro nginya gukira stock area uranjiriria wira nayo ugakora Mukenya ni arahinyirika muno kianjiriria biashara kamutangireka mundu anjiriria biashara gabiashara ke kanyita mirire hindi yo mwetia magoti mau Azimio yo igete yo yari miaka mugwa biashara njeru miaka mugwa practical tondu we moyuthi no nginya ukiroro biashara ukiri biashara ungianjiririo muthina ucianjie guthukuma no nginya yambe heo kanya ga gukura wakomwe kana iri kana etatu Njoroge ni mukuriha igoti muhithiirwo ti murehererio gacoca ati mugate ndeigwa mukinega na ati mugate rongo na 10 ni mugurutunga totiko karari na ruo hau atire ati kindu mumoro imira tuhu ati mugate wa 10 ndiako tathikiririo agathoni aroiga urito uhithitwo na kuria niguo nigutonda hithurania ithe ndirandibitwo ira no muthi ugwira ni tuonio kila kindu riu haria tukinyete Kamau thirikari ndiribangaga budget nithu turimira kiria turenda igabanga nacio na kiria twina kio nonire debate ya ira eni riu gukinya handu thirikari ndiriukaga gatwira atiri turenda gwika maundu maya na mbeca cianyu turimiraga turenda gwikirwo na no anyita Kamau na mbeca citu nicio igwikona gathoni araugire as a pad user to the page 7 wete kirogo ndirakwiraga uhoro wa sanitary towels is a very serious business haya tugithi page 7 nire mheshimiwa Mudavadi na President William Ruto ni maracamanitie muthenya wa ira na wanjira maracamanirie watari kuo Gachagua South Africa Deputy President ari kuhitithio kwa Ramaphosa President wa South Africa na marari podia mwemwe na Raila ni urona ndeto cio hau President William Ruto wa kiama kia UDA na Musalia Mudavadi mumwitaga atia Munyafara wa ma minister Nyafara maraetana State House maracororia mekonina ciama ciao mathondeke kiama kimwe kinene Gachagua atari kuo kana niguo akiriguo hadi na urage kira niki dikirete niko you know when you pause you let people digest reure ate tacokera ringi ate Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC na President William Ruto wa kiama kia UDA ni maracemanirie ira State House Rigathi wa Gachagua Deputy President South Africa maracororia mekunyitithania ciama ciao moke na kiama kimwe kinene tondu Mudavadi kwi mweri wena neugire ni kuroka political earthquake na raiga kwena ngiroka kwena githingithia kingi kiroka na tigithingithia Domenico kwena githingithia kingi akin to the one that happened mundu mweroraga maundu ma siasa muno wetagwo
Martin Olo aroiga ati President William Ruto ni ikitie ritho kabere akona ndakona kura cia Gikuyu toria mamuthurire 2022 na ni undu ucio nikio araigirira ndama ciake Western and Nyanza regions. Ni arorete akona nyumba ya Mumbi ni muregete. Mundu gwetagwo Javas Bigambo. Tathomo ria Javas Bigambo aroiga hare akora mu ya muico. Political analyst and governance expert Javas Bigambo says Mudavadi knows it is not beneficial to have ANC take on UDA head on, hence the move to push for its dissolution. Taura. Mudavadi ni arona atiriri igeja gushidana na UDA either gege thurano kana gege siasa ni nie goumia reke nine giama giakwa nyingire UDA. Political risk analyst Dismas Mukua Arega Musalia has demonstrated that he understands the key variables that informs Kenya's electoral outcomes. The earthquake movement that was a game changer in 2022 presidential comes to mind. Mudavadi ni ramenya atiriri guka gwake kwa kiama-ini kia UDA kana kunyitana na Ruto ni gwacenjirie landscape ya gisiasa. In the succession matrix, Mr. Olo points out it's Mr. Mudavadi that Mr. Gachagua has a problem with. Now, there is a high probability that he is arranging his ducks in a row for a presidential run after Dr. Ruto finishes his term. Nanyita? Mudavadi ni aramenya atiriri igikoja kiama giakwa ri aigire UDA ri. It means kana nyitane na Ruto, it means gokiorotwo no Ruto akiorota uri ogoka thutha wake ngone mekurike term ciao cieri ri. Ni Mudavadi ni agakorwo eha. Ni agakorwo hau. Na nigwenda umurore muno. Hindi ciothe mbica ciothe urona Ruto akihurwo ri. Nduraga Mudavadi na ha. Hau mathekete muno. Magutheka muno. Haya. Abeotige President arawira ati manda guthondeka kiama to usher Kenya into a new era past the politics of tribalism. Ati manda kurira uhoro wa ciama iria thondekagwo na ukabira. No maririkane o mundu hakure umete. Kamau turarikaneirie atiriri. Uciarwo imu Gikuyu kana guciarwo imu Jaluo kana Mobaluya, whatever tribe that you come from, it has got nothing even to do with you. Kauna ni mahetia ti mahetia maku. Riu ni marathondekire kamiti iria iguka na ritwa ria kiama kiao kieru mbere ya 2027 kiama kieru nyua ngwataniro kana ni kiama, you know, is it a coalition political party etagwo riri etagwo atia na githungu kindu kinene humongous na riri taigire hekiritwa tuhuthagira riri tugaga ki Behemoth. Behemoth. Riu ri Behemoth uyu wao ri ni akuheo ritwa rieru Simbo ruti Wilbaro. Simbo. Logo. Slogan and colors. Ni acenjio. Namenya Mr. Gachagua ri South Africa. Na no represent president. No ni arotete kuiguithia kema kia UDA gutigwitikiria kugena deputy igana. No nigetha gutikagie haro ri nikio kurathondekwo kiama kingi. Kwa UDA ni kuraiguanirwo ni undu wa Gachagua kwaria. Gachagua ni aragia. Araigite ni ndigwitikira kugena deputy makiria ya igana. Ayomwe. Riu ri igweta harerwo. Mr. Gachagua succeeded in compelling UDA to have a single deputy party leader position. But to avoid being at par with Mudavadi in case his entry, which is now official, the formation of the two assistant deputy party leaders would still give the office holder impetus. Nona, igwe, rionoke maike gioka ri nage gutuika official nikianyita na ri. No menya nige gukorwo na official deputies gakira uria kugira ri ko ni UDA rari ika. No ndire na thina muno hau. Ngwire. Ndire na thina na okonyitana. He kaundu he mugambo wa njariria kuma iguru. Mothani ajira atiriri. Ajira maundu meri. Wa mbere mucirio horo wa kiama inyue enyewe aria muigua ruthiomi ruru uria mugikona kiama. Wa keri mutikamakio ni okunyitana amukiama gikuaga president oima. Haya kiama gia president githiraga oima. Ya kogo mutigakona riu mwanjie kianyu riu thaici muthie muno mugirane muno kuma ngongu nginya tuthie page 8. Abunge ituru ni majetie kurakara onao kwi maundu mareko ni thirikari makamarakaria na maragire no mekurega to maragire atiriri kwina watho wa kuongerera thogora wa maguta page 8. Tutirenda marege na kanua mena hinya ni maregere bunge. They thrashes the bill.
eno Njoroge by the way ungekona mubunge akinegena na guku nja muingate ni makahinda aratotera ni time arawe ni athia bunge ni kuo hinya wake watho wa bururi uthondekagirwo bunge yes ungekona mubunge okama kundu mathiko kundu hiki kou matura-ini akinegena muingate ni athie bunge ni kuo hinya wake uri jeshi ati serikali na tufinya na we mubunge thiugere uguo bunge muingatei mwire roka bunge tuone ni watho uri kurehete kaba watho gwage tuonage ni urarehete watho tiga guka guturiria maithori make morabu ukiuga guria kuritohire riu mubunge kurakara ati ni magutari ndaugire uguo bunge kina hinya inu ya bunge mahinya muingi muno dikani mumenya power ya mubunge uri igana no tuaga ginya ona president yathanaga na watho uri urathondekwo bunge ona jaji atuenagira cira uguo ni matiga uka kunegenaga na guku nja ni athie bunge ni kwa thurirwo ikare kuo ahitukie watho kana aregane naguo ekuria bunge no riu moka gutunegeni na guku nja ithio tweke atia tutie na mahinya macio tutie na privileges iria nacio nike page 10 inside dealings by presidential Scott Gard linked to poaching hena mundu ranyitirwo maafitha borithi ti umwe maafitha maranyitirwo borithi mena miguongo na kuratika ni maranyithanio na thirikari umwe wa uri ni wa presidential Scott unit na metokeno yumaga munene thutha na kuratuika ni mundu mutongu na mirao ena nyumba mikoiko na mahitie mamwekete ri ni gwetera aruna ake nginya aruna ake makarigwo uyu ri mutikundu angitwarwo ko utongo uyu wothe naguo araruta ko kumbe makunyitwo na miguongo kunyitwo na miguongo na ndirakena muno ni maafitha borithi kunyita nginya maafitha wenzao no anyita that is a very good step na nero ni democracy Kamau no riri Kamau hena I have a concern tondu gathiti ratwira atiriri there is a growing list of rogue police officers kwina kiundu gia kuonania maafitha borithi mategutia watho na mategutia kirauni no arikana turoni nginya maafitha gia borithi makiothira mucinga wa thirikari na ngari cia thirikari guthi kuya basa no arikana story ona ndirehera kanwa-ini gaitui wa kure utawara kwina kaundu gatarathiega na maafitha borithi haya thesha nundu wa matha ndenda tuthie nginya page rere page 18 nundu wa time uri hana page 18 ni ndeto cia Nyandarua nigetha tutirihe Nyandarua seeks to eliminate potato brokers. Ici nĩ gũkenia Chege Kahũni mũno ndeto. Njoroge thirikari ya county ya Nyandarua nĩ renda kũrehe ũndũ ũgũkorwo na kĩndũ kĩretwo warehouse receipt system atĩ magakorwo na handũ makĩte arĩmi marirehaga indo ciao igacoka rĩu ikagũrwo nĩ agũri magoka direct hatekũgerera broker ũtekwĩra Kamau ndemera waru kana ndemera mboga broker cigatwo pio waru twenja ri tondu ithu turia waru ithu twenja to waru Njoroge tuona twenja to waru twitu tugatwara ku mathito ma county nigetha nginya kugiriria mahathara maingi post harvest na Njoroge wa githinjini wega kuga ati thirikari ya governor Badilisha inyitanĩire na international and local agricultural organizations ta International Finance Corporation IFC, Kenya National Framers Federation na International Fertilizer Development Center. Na other partners are financial institutions and farmers cooperative societies. Tukorwo na makumbi. Twenja waru tugatwara ku muguri yao kakogura ku akaguragira ku waru ikaguragirwo handu hamwe agorugaga chipori ugathi ukagura waru ke ukoera house ini no tigutuma broker kurehere akorwo tuge we house imwe ukorwo tuge magumu arimi othe waru wa magumu magatwara waru hau nĩ uguo guteithia ke murimi no hote kuona roni bengi mundu no hote gucaria tubeca ona ngo ni sako kana kundu kungi to ne gutuika credit worthy undu ucio ngene tuguteithio na kugia mbegu njega ya kuhanda nigetha he mundu ugete ati agiraga waru Egypt tondu thithio tulimaga ngadi sari waru itari njega to waru nduru riu akagiraga ruraya Misiri riu ne tukurima njega githe nduona Badilisha na atutwara wega hau ni hathi wega tondu nao na kindu kingi gigutuma ni tukugiria uitangiki wa irio ciagethwo no menya kaingi twagetha irio ri ni cithukaga nyingi muno iria nini ni cikinyagira andu kana ikinyagira aria maraciuthira tukirekereria ri magavana ma coast maruga megwetha ataramu
andu mohigirire maundu ni mogima wa mwiri no horo wa dawa mamatare wega mamere kana mira na muguka ni drugs no kuratika 1980 ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi rwitagwo WHO ni rwekirire mira as a drug of abuse ni drug igi abuse kana ni dawa igireithia tuma mundu no kuragituika ate mira ni rehaga kindu gitagwo alertness irituma mundu akaga toro concentration no gatagwo atogiria mira ri no ngiria mura wena rori kuma Mombasa no guthi kinya busi otari ureka ate ni concentration energy na euphoria. But also medical experts are warning that mira can adversely affect the nutrition intake of users kwa mundu arenda kuria igacoka ika affect kindu kiretwo riri matano na sexual and reproductive health. Taura ndigukiria hau urega utaura tundu tatu niki tugucokereria na gatheti ya The Standard. Good morning. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Nimepanda mahindi miaka mingi. Mdudu akakuja. Kutia anakula matawi yote. Usiku tunasikia karagasha, karagasha, karagasha. Asubuhi kuamka kwangu matawi imekuliwa. Kwa jirani mwingine kwisha kabisa. Wayane. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Ndiko kuhita muno twina gitumi kiigana ugo tukuwa na uru muno ukona tutarakwendera ukona tutarenda ugie muci no nduraiho ni atiriri tatua matua maku no tio matua mega na ugi wethe mwana kiongi uri ugaka nake muci tuthie gatheti-ini ya The Standard kama we na twagithio ni Fred Kahura wa Golden Dreams Landed Properties Limited ni arerorera magatheti na aradirikania rucio tugakorwo hamwe nake rucio memereke muri Friday okay riu Njoroge ukwenda kuga atia ngwenda gukwira atiri ndona andu aingi uria marandika ungirora ni ukuga andu makiuma kiri uhoro wa kiama guo wa gweta gukorwo na kiama kianyu no akenya maundu maria maramagia ona muno ta ciama tatita kwi bilioni igereira yo o muthenya kana ciuraga o muthenya kuringana na president ura wari hau kabere mbeca icio cingicokaniririo no tukorwo mathina maingi tutiramagia mbeca icio cingicokaniririo wa mbere ni andu mari na urumwe na andu mari na kiama nigetha munegene na muhote kuona marima macio mutari na urumwe na mutari na kiama mutingimenya mbeca icio ciuragira ku Njoroge. Why do people form political parties? To take the government. Yes, no wa nigocinda githurano. Yes, na githurano na kuhota gutire nyina wa mundu acha na mutire keheo kia namba iguru na mutikana henio ringi uhoro wigie githurano nyumba ya mumbi ndaria njoete kara iguru na mutikana uge uria ndaiguire mukiuga ati mukoretwo kuo miaka 35
etiko ndaigure mukiuga muking'ambirira haha indi agithurano kana turore uria kurathie kwa UDA mutikana thake na kindu gitagwo power atiriri kiuria ni riri ona ku tondu mugikuyu ekorire na kundu kweriri gutire umwe wari wao twaritie Makamau tariu ri ungiarorire Azimio no kirore Kenya Kwanza ri hari mugikuyu president hatiari akiona mwakire na kigomo Ruben Kigame na Mwaure ni mutiari nao yes kogo ni kendera kwira atiriri choices ira mugikuyu ari nayo ri either way no ginya again yanire na kwi mundu ungi utari wa kabira yake ni undu experience ino ri mugita nayo ri murona atia miaka iroka riu ni megutura ni undu wa guthoma miaka iyo iri muthomete ri miaka iroka ri tondu bururi ni gutura na rurine ru gutura ithuĩ nawe no tukehera no gikone gigutura thini wa thi ni undu wa miaka iroka ri muthome kaundu tondu mutigigitura mwina gite gia president kama tondu kabira ici ngino irenda gwathana ri what do you need to do also Njoroge no wakura tutigitura na gite kiu tondu bururi takire wa gikuyu gigika twaritie ma let us also be honest Njoroge please hanini tu my brother yes igithe tigithurano andu mathiaga gugathurano yes tugithi guthurana ri nonaga handikitwo Kikuyu candidate handikagwo ritwa ria mundu etiguo mugikuyu angirugama athurwo na maita 10 ri hatie na thina I agree ti mugiria ni mundu kurugama na athurwo tondu muingi ni guthurana wikaga atia guthurana hena riri Kamau hena kindu kirokire kiretwo gatibena twahitukiria 20 itagwate 2010 twamire he 2010 ya ithuĩ twamirehire ni aingirie tu process tugitagwo riri ethnic balancing ati ona ndiraringana na me ona ndirarora nginya merit ndiukaga hari gite gia president tigo ndirakwira atiriri taruo no ngithurwo president ri still ndungikorwo ati ugwatha wa gikuyu atheri niguo ugwatha bururi wothe no umete gwa gikuyu ri hena gaigai umete kwa nyumba yanyu hena ikawa mutarona ona tumaira uria tuthiaga Njoroge gatiba ndigiriti mugikurugama na thurwo eno ni ndetekiria naki riria Kibaki aritaya Uhuru agithurwo na Kibaki akene Uhuru utongoria neti mugikurana mugikuyu hau no dateire gatiba ya bururi ndeciragia no harehe gathina ati mugikuyu akene mugikuyu wathurwo ni wathurwo ni goraiga no ndirakwira atiriri ni tukwenda riri still Kamau tucarie njira njega ya gukorwo atiriri ona tondu ndungiathana na thayu aikorwo andu arĩa marigwa mahinyĩrĩrĩkĩire kana ni ũingĩ waku atuma ũingĩre kana ni ũnyinyi kana ni your power kana your strength atuma ũingĩre ri nigetha bũrũri wothe ũkorwo ũgĩikara wega rĩu weherere ti weherere no nginya gũcario a working formula ĩgũtũma atĩrĩrĩ onayo ratha ri makorwo ni marathika to taru kama utaru no gukwina ngui guti ndungithie na mbere hende Kibaki niki gutari maundu maya ni kwari tokionaga baba kinegena hende Uhuru ni baba kinegenaga nginya hende anegenaga ni undu ati ni ahenirio anga ne gutuika president itigo ndakura na nona tiga mugeithanirie ri gutingiagire thayu no riu hau hari na uhoro wa kiria atiriri kwaringana na we watuika president ri urakenia andu othe atia no ndukanjire ati jeherere Ndodo weherere ndenda unyite atiriri bururi witu wa Kenya kama uri kekino ya bururi ri ona kigayagwo ri still no kigayagira taru ntige ndwe na miario aragio kuhinyiriria gikuyu Njoroge ati kari o inywe iyo ni miario ati mweherere ki weherere power kai tuthiga nona UD uri areka nona UD uri areka UD irenda kunina kiama kia UDA gekwe pio manyitane na Mudavadi mathondeke kiama kibehemoth Behemoth ni kuga kiama kinene muno mwiroreri kiama kiria gigutuma gikamateithia kuoya uhotani 2027 na mucamani uyu urekirwo ira State House thutha wa deputy president Rigathi wa Gachagua kwamba gutumwo akarigwamirire president kule South Africa Mudavadi uka ihenya muno president araigire atiriri when he Mudavadi made the decision to work with us ndiye etikirie kwaria na ithuĩ it was a good decision because we formed government we will have a stronger party and we will have a stronger Kenya going into the future ta uguo ni kuga ati maito ndana atiriri maito Ruto araigire atiriri manyitana na Mudavadi muthenya wa ira ati ni mekuthondeka bururi mwegega na thirikari njegega na thirikari ina hinya muingi gukira eno ikuo he mundu anjerira atiriri no ne ngoririkana tikana no ajeri aga dikane Waitito mheshimiwa Waitito na Mwago taru kira Mount Kenya ri kwi kura cigana kendo milioni 7.8 kogo kura cianyu ne nyingi tiguo nikinyaga 50+1 cingicikio ciothe hatari gucagura kogo ro ne rwe runene neguo
no ngũkwĩraga atĩrĩ nĩguo ngũkwĩraga nĩ ũndũ wa bũrũri rĩ nĩgetha ũtuĩke president bũrũri wa Kenya rĩ ũrendwo ũkorwo na 50+1 ya kura iria ciothe ciaikio ucoke ukorwo na 25% ya count makiria ya nuthu cia bũrũri ukorwo na count ya 24 nona koguo still ni urabatara nacio 24 kuona ti thina 50 ino ukumĩona kuma kwanyu wega piu tondu ikorwo kura yanyu ndigũtarwo atĩ nĩ ya Mũgĩkũyũ gũtarwo nĩ ya Mũkenya yes, kura ndetaragwo atĩ nĩ ya Mũgĩkũyũ nĩ ya Mũkenya ona president ya thuro ri ndetagwo wa rũrĩrĩ etagwo president of the Republic of Kenya no korwo gũtiĩtagwo president of Kikuyus no kama president angĩthurwo akorwo symbol of national unity gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ keki ya bũrũri yagayo equally gũtigakorwo na haro no umenye president harĩ ũtũndũ akaroraga twa mũciĩ tu tutirĩ na thĩna tarũ korwo Kenya marĩhĩrwo gĩthomo na marĩhĩrwo ũgima wa mwĩrĩ na ngoragwo ngiuga ũguo kama uri tondũ mũrigo ũrĩa mĩritũ mũno ĩratũma Kenya maigue maritũhĩirwo nĩ tondũ atĩ nĩ ũgwĩtio mũtu hwaĩ-inĩ no mwana waku angĩrũa no nginya ũthiĩ ũgacarie mbeca ũtware mwana thibitarĩ na kũrwara ti mahĩtia maku rĩu nĩ kũroka kĩama kĩnene mũno tũthi page 8 na ohe kamĩtĩ ĩrathondekirwo thiethe rĩtwa rĩa kĩama yethe slogan yethe logo na yethe marangi ma kĩama tondũ kũranyitania kĩama kĩna rangi wa yellow na green ona ĩyo ĩngĩanga no green na black ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ Ford Kenya nĩ ĩrafold niĩ ndĩraria ũhoro wa ANC Ford Kenya ndiramuona gũkũ ANC ya Mudavadi na ODM sorry UDA na UDA nĩ cirakũnjire kĩbarĩ nigetha cithondeke nigetha atongoria cierĩ mathondeke kĩama kina muoroto wa ithurano cia future tige kĩho rĩu gĩthurano gĩa 2027 nĩkĩo kĩrarĩrwo na ranjire thabarĩ ya rũciũ bangagwo mũthĩ haya na we wathiĩ kwĩra andũ anyu manyitane rĩ ũkerwo nĩ ũreka campaign na wewe muthondeke kĩama kĩanyu rĩ ũkerwo nĩ ũkabira no rĩ nĩ marebanga haya tatucoke page Njoroge tathi utige tondu haha hena ici nĩ ikwario ici nĩ ciario ũhoro ũyũ ũrabangirwo Gachagua atarĩ kuo nĩ wakira ndikirĩte Kamau ngenaga ũkĩnjokeria ngwĩraga rĩmwe gũkirarĩ nĩ kũmeria ciugo icio nĩgetha rĩrĩ ona mwĩrori ũratwĩra ũrĩa tondũ nĩ aratũrora na aratuona rĩ ona akeyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma maũndũ mau mekwo nĩkĩ gĩatũma rĩrĩ kĩama gĩthondekwo kĩama kĩerũ deputy wa kĩama kĩmwe atarĩ kuo South Africa ekũraihu mũno reke twĩyũrie kĩũria who are the principles of Kenya Kwanza 1 President William Ruto 2 Deputy President Rigathi Gachagua mathurirwo hamwe 3 Moses Wetangula 4 Moses Kuria 5 Mwangi Kĩũnjũrĩ 6 Amason Kingi na ndarĩ kĩndũ arehia na nĩ speaker ona kaba ũrĩa warĩ MP wa Malindi ũrĩa nĩ CS and then tukire na principal Musalia Mudavadi ona kaba Aisha Juma nĩ arehire andũ maigana ona nĩ arehire kura kwaje kama gĩtagwo thia pa gwĩthia na gwĩ pa ya rũgito mabarita rĩu rĩ na principal Musalia Mudavadi tothi page 9 he mũndũ wĩho ũtuĩte arĩaragia rũnano gũkũ etagwo Nuru Okanga rĩ nĩ andĩkaga maũndũ kũrĩa social media nĩ kwenda kwĩra a Kenya this is ũkĩandĩka kaũndũ rĩ andĩkaga kaũndũ karĩa wĩcua to nginya ũrume mũndũ no uge ndũrakenio nĩ ũrĩa mũndũ areka tondũ nĩ ũgũthitangwo nĩkĩ Nuru Okanga athitangĩrwo tondũ nĩ mũthitange na igoti-inĩ athitangwo tondũ heka video kũrekondi Kairumi na kwagĩra deputy president Rigathi wa Gachagua heshima iteo ciake rĩu Nuru Okanga ena criminal charges of publishing false defamatory and threatening information on social media regarding Deputy President Rigathi Gachagua. Mũndũ agathie akandĩka maũndũ ma maheni ma kũmũigĩrĩra na mama igenyo mehe irumi na kũhahũra kwenderia mũndũ guoya na wathi igoti-inĩ kama gũkenyihia nginya ũgacaria wakiri iga atĩrĩrĩ the lawyer added his family is of no gain his work is of no gain atĩrĩ kĩndũ ararĩhwo gwĩka ũguo nĩguo nĩ wakiri ũraiga ũguo na atĩ Okanga ũyũ nĩ form 1
atene athomaga F1 rathoma na at his wife is unwell and the child is admitted at Kenyatta National Hospital having 2 of his kidneys not working. So he's a family man. Yeah. Na ena mutumia we thibitari kidney ciake itararuta wira. Nona Ru aigwirwo tha arumage na ageka maundu mana mothe gwika ugacoka wathi gotini ugathi kwenyihia ati ni murutwo ni na murwaru na ni ithe ni etereirwo hoine inokie gia kuria no ati ndakirumana naka ati kurumana guku ndararihwo nikuo it is of no gain. Haya ngwenda kwa beso kereri kama u ngwenda urugame page 6 hanini page 6 okay page 6 hanini I'm guided page 6 hanini ri ni horo wa jeshi no reto beu njithie ino reto Gen Z ni mumo ndirawita mumo ni umirite farafara no kaimira na hekindo kiagenia kia munene wa mutongoria wa thitango cia muingi ni maraimirire na ingi ni maranyititwo na manyitwo ri ungithie page 2 haria thiri nditikiria tu tondu ndienda turugame mundu gwitwo Boniface Mwangi ndu muwi no ratongoragia maundu maya ne ndimuonaga Boniface Mwangi ni activist ararekirio without conditions tondu mundu gwitwo DPP arerire muthigari ranyitite andu aya uretwo Senior Sergeant Walter Oyel that there was no evidence to support the claims atiko igorererwo for the offense of creating disturbance to be adequately proven nwanyita you must show that there was a brawl caused by the accused person and that the accused created a disturbance in such a manner likely to cause a breach of peace. Haya, itiari gemo ado amarathita giro na makinyitwo ri second account where police accused the activists of taking part in an unlawful assembly. Nwanyita Rugut kana munene wa kwa DPP maraigiri atiriri. The charge sheet did not disclose the offense that the three intended to do. So the evidence presented does not state the result of the unlawful assembly. By the way, mugishamania haha fororine mutigiro ne orumweka. Dogiga what is the intention? Dogesi dokora do mega kudu yate mareda gothi gwika nai. Nanyita because na ndo mamenja watho na rega muno tugatho na ndigucaria wakiri begwera kwaja kwerwo kurati katiriri gutinona ndio tekana murabanga guthie guthukangia ngindo cia muingi no ati ru mwanyito to mwakoro mwega kundi ru mukuo na ndake na muno ni watho cio wa ni uguo munene wa watho arerire muthigari ramanyitite ru arerire muthigari ranyite Mwangi atiriri ndukumutwara igotini tondu atiri na evidence kama ugiwa atiriri twathi go picket na ko demonstrate by that that's not a crime. It's not a crime. In fact kurugama una uge githenji must go. Ti crime. Ndoheteirie mundu. Ndure watho unite kindu kiria kio ni time ya kwa waste. Kindu no kuhota gwaku hwa no kuhota. But on a very light note. Kogo a Kenya generation Z ino kira tumire ne guciriria andu aingi ni kwaga guthi na mahiga. Kwaga guthi na indo cia guthukangia na kugerera nduka-ini cia andu maragera bara makiinaga makioyaga video haya turekanie na ndeto icio cia mumo turikie na page 13 ndu wa matha captain wa Muigai kongwa Mugende ciana eguko no igua kama ungiandika maundu ma mundu ma maheni social media ona wina mathina kwanyu ona wina mutumia muroru kana mwana murwaru ni ukuohwo Kiambu kwena wa matangi kia page 13 okay wa matangi kia haria kianda era mutumia urateithirio nio eguteithia kamuna Elizabeth Wanjiko kuma kuria Gatundu yes seemed ara na mathina maige muno nundu wa kwaga mbeca na kige othe akigea mwana kuria thibitari wa Gatundu level 5 no mufango aracokia ngatho nundu wa mufango wa matangi kia uria uramutangikeire na ndari ona ciringi mwararehire akiuma thibitari Kiambu riu andu Kiambu ni maraerwo maingire thina wa mufango uriku uyu wa matangi kia ona mundu ngiugunekete ni andu maritie na ngatheti Njoroge ni mundu retwo Kamau wa Kimani kuma Kangoya village kuri Aduberi ward othe magicokia ngatho nuria magunekete na wa matangi kia no uria wa matangi kia icenjetie rugama harugo kiari horo wa rupigio kuria Kiambu handu kaime tondu kurikia turarikia mundu othe ukinyiti miaka 25 guthi na iguru ni arirutaga mbeca kuri kindu kiretwo Social Health Authority. Those who cannot afford, those who can't contribute will be vetted for the government to make payments for them. Yeah. Kama gogo ndugeta kuri ha mbeca icio iretwo cia kuri ha uhoro wa gima wa mwiri thirikari ni rika ega thuthuria gatwiria Kamau ni kuremwo kana ni kurega
Ango ni kuremwo kana nduri no hotire thirikari gakurihira no mundu othe kinye miaka 25 ni aririhaga mbeca ungicoka ukorwo rihaga ngirigana na mutumia waku nake no mwandike muririhaga inyuere nao riu haha nitu nao katuikara nyumba igiri kamutumia na ciana ciake na ni ciakwa o mundu aririhaga ciake 2.75%. Ndagura muku ni gucaria ta ni heo namba ya riri PS wa health ri maya ndungicenjia no cenjirio ni mubunge PS wa health etagwo muthoni etagwo muthoni ndangiguteithia haha muthoni ni ngwenda tuke twarie undu nigetha andu manyite uhoro wa SHIF ndetu no cenjirio ni mubunge waku Njoroge no wirire Gathoni atiriri angiko ni uthukumaga we muthuri na mutumia waku ni athukumaga murirengagwo inyueri o mundu 2.75%. No nginya bururi uturihe ugima wa mwiri. A person who has attained the age of 25 years and has no income of his own or her own or is living with the contributor shall be treated as a household separate from the contributor and shall pay 300 per month. O mundu na kandi yake. Uthie kandi imwe te ya family. Wakinya miaka 25 mwanake we uikaraga mwihirito wetereire mamu wanyu aruge. Ango nikithi miaka 25 na nduri wira. Ni uri reha ciringi 300 tondu wa gutarota we mundu muruti wa mbeca icio na uruta ciringi 300 ngo nduri wira. Akorwo we mwandike wira mundurume na mutumia waku ni mwandike wira inyueri o mundu kandi yake na we uikara urutaga wira jua kari Kamau nduonaga mbeca ciaku ciukaga tonini uririhaga annually oguo niguo kuguikarwo iretwo Social Health Authority mukuriha ici mbia ici ni mukuriha 2.75%. Riu Njoroge we nie na mundu waku nie Kamau na mundu wakwa ithuĩ rĩo mundu kandi yake na riu nduria wena nduria moru ni ati ino SHIF ndiri finance bill ni oni ndu ngiwoka ni tucoke turore naku kungi tukiria Kenya yate tukare na andu aya nginya 2032 Neko giginya na no kediga kwa limono we. Todo jaragia gakora mukenuma. Ni ule. Ici ne mukurengwo. Ate murahanagera ni mugate. Mugate ni kindu kinini muno. Njoroge. Hemu to Boniface Njoroge. Arauga atia. Andika atiriri. Uguo kurathie bururi-ini ri. Mwetekera to ninyo mwathurire thirikari hatiro ndoge ne gwetekera nginya hende ria ithurano icio ngigoka tucokie thirikari kibindi kenge kia miaka 5 kana mwikie kura kuringana na uria mukwenda na ndona mugani ni akinya Captain Kong'wa Muigai retired captain ya guko Njoroge ari guko studio koguo no tukirikie nigetha akingire no githome message ni kiwanyita ruthe ya rucine ni message ria ndumagirwo ni ya Kenya a Kenya ni hatirire kumuno Kamau you feel so bad hindiro rariria andu mundu ndoi arire akihwa-ini ndoi ati kungiukaga thina rucio angirokia mwana thibitari nake tondu ciana ni hiukagirwo tuku maundu macio mange nino atia maundu ni ikwario niguo ndori mathina mau andu mena mo ri mange nino atia tondu no tukiuga andu mena thina what is the solution mathina mau mange nino atia no kwagiririo mathina mau mari kuo tene gutire thirikari ria he andu wira ndukahenio ni mundu no thirikari no ihote guthondeka riera riega ria andu guthukuma thirikari no ikuo ni rathondeka riera riega ria andu guthukuma nikio maratwira oguo thirikari no mwokirire tene muno guthura ni muhete riera riega ria kuhura biashara mugekira mbeca muhuko tukirie tondu ni tharia thegire tukorwo na ndagitari Gesho wa Boy ni murigitani ni clinic officer tukirora horo wa mirimu ya nda anire Kenya mukire muthuri wake ama tucire tondu ici ni igwika atia ni ikwario ici ni ikwario good